mugiko yigire atiriri manirutaga mundu kombo-ini manirutaga mundu kombo-ini uhoro uria wiho ni atiriri rero maundu ma Bishop Kengei kanitha uyu wa JCM Bishop Kengei reke ngwire ma ni njui no njarie na wigue maundu maria ndakwira ndiagirire no reke ngutare tondu kwiragwo mugi ni ngutare wa mbere reke twanjiririe gitina kia mathina maku muthi maundu maku mari mega muno riria wari idi tira nima warutaga wira wega gwa kameme muturire waku ni waraizite wega biu na ugakorwo ni wi pastor wa idi you are doing very well na twakwendete actually most of us tuonaga jamba twakuonaga wi jamba njega muno ya ruri jamba njega kiria mundu waku na kiroho-ini wi jamba na haha uguo kameme-ini uri jamba wari jamba Kengei reke ngwire ma ngiguka ngukwira ma cararaku kanitha wa idi ri ugikorwo wina shirika ingi muno online na ni marahotha muno no riu ri watuika ati ni ihinda ria magetha ri urekira namba yaku ihinda ria muhothi ti magetha ri macio namba ni yaku yekiragwo mbeca ukareka ikirwo namba yake ya kanitha na no maundu ma kanitha uria mathiaga muhothi as long as we kanitha-ini ciothe gutira matania kana ni online kana niki namba ikiragwo ya kanitha nigetha iteithie maundu ma kanitha tondu andu acio makihutha ri ti ati ni mbeca makuheaga mahuthaga muhothi wa kanitha no we ri ndukwenda kwirwo uguo ni ndire wa idi na no ndukwira ma tondu ndakionire uria wothe gwathire na mbere na werwo ri ndukwenda ukaiga ihi acirikani akwa no muhaka maikire namba-ini yakwa acia online ni ndimarehete ni ndoka nao haya riu kanitha uyu ri niguo wagutuite ki pastor ucio wa idi ugacoka ukamahe condition ati tondu we no wina shirika ingi online na ni urahe mbeca nyingi na ni uratuma kanitha ucio wina ritwa no muhaka makuhaicie ngathi kuma pastor wambatio straight to bishop akuuge ati bishop straight wambatio utuike kiria bishop aria angi wakora hau mathiaga na itena no we urenda ati tondu wina shirika ingi na ki uthi direct bishop na andu ingi ni marakora online Kengei ndwakinyanirie gutuika bishop no watengerire muno na itikira manirutaga mundu kombo-ini itikira ndwakinyanirite gutuika bishop tondu naria manatuika bishop ni kuri makinya maria no toria ati ugi atiriri ati waima standard 80 uthi direct university uguo niguo wikire ume standard 8 wike kigerio uthi direct university ukaruga high school ugathi direct university mundu angirugio itena riu ria high school form 1 kk mundu ucio ona githomo giake tigikinyaniro tondu no muhaka wikire ku uthome wambate uthie kahora wambate uguo niguo wagiririo ni gwika kuguo reke twirane ma reke ngwire ma actually ndwakinyanirite gutuika bishop no riu ri mai maitikari matioikaga hau tutiri na bara nitwitikire no riu ri ni tuke haha riu ni wagia na kanitha munene kanitha wina andu aingi na ukiendeka muno twenda tuke tumenyete atiri watiriri kinya no komenyekete biu na andu makwenda muno twakwendete muno guti kanitha ungi twathomaga andu aingi ni waku tutiendaga guti mundu ndendaga gutira kanitha waku riu ri ni handu wanjiririe kurira kanitha wamba woka ni wagiaga amathai makianjia kuma kanitha o mundu akaima na akaima na reason ciake akaiga he cio kanitha ca kwina maya meku no riu rĩngĩ ũkire kũribukani hamwe akoragwo na ndama hamwe akorwo na ndama wĩna mũtumia waku hau na wĩkwa ndama na acirikani maramenya atĩ ũrĩa acirikani mang'uaga mũno makaiga hii makaria haha ti kwega mũtumia wake nĩ arahinyĩrĩrio mũno gũtuĩka atĩ kuma Monday nginya Friday ũkoragwo kwa ndama weekend ũkainũka gwaku ucio niguo wari mũtaratara according to what ndama atwĩrire na ndama akiuga ũnyuaga ũkanyua tĩri mũhothi ũrĩa andũ marahotha hau ũkongania ũgathikĩra buku-nya njohi cia gorogoro na hiki na nĩ gũkĩrĩ arĩa makĩyumĩrĩtie magakiuga nini ndĩ na no wakĩonio na kana kangĩ kĩrĩa gakwa nĩkũ na nĩkakwahana kerunyua rĩu werwo ndũkinyanĩrĩte ũbishofu rĩ nĩwagĩrĩirwo gwĩtĩkia ũguo tũrakwĩra nĩma tondũ mĩtugo no mũhaka ĩtwarane na ngathĩ rĩu wĩ nĩwakĩona rĩu ndama nake agĩũka agĩkwanĩka na mũkiumanĩrwo hau ndeto ikiuma nja ciathire ciaikũrũkire na ndeto icio igĩkĩũra mũno na mũtumia waku nake onake Joel ariona mawathe make marĩa makĩanĩkĩrwo gũtirĩ mũndũ wagaga mawathe make nake agĩkĩanĩkwo ciake akoragwo hana no rĩu rĩ ndama kũmenya atĩ Joy akoragwo lesbian rĩ na nĩagucagia kĩndũ kũrũ rĩ amenyire atĩa we nĩwe werire ndama ũguo nĩ ũrĩa wonaga athuri atĩrĩrĩ akĩenda mũhiki rĩ athiaga kũmũhe ndeto cia mũtumia wake ũrĩa mũũru no tũrĩa wonire atĩrĩrĩ Karangu akĩenda Karo rĩ ekire atĩa athire kũmwĩra ũrĩa atĩ Triza anungaga atĩ ndethambaga ũguo nĩguo gwathire na Karangu natigae gũkana ona Karo natigae gũkana atĩ ndĩaiyire nĩaiyire tondũ ndeto icio itingiuma kanua ũguo na Triza ndangĩrera ũguo Triza acirutire kũ ndeto icio tondũ mũthuri we Karangu agĩthiĩ kwendana na Karo nĩ ndeto icio mageririe kũhumbĩra no we know for a fact mũthuri agĩthiĩ kũmũhikia ũngĩ na mũhikia ũcio nĩamenya nĩ mũtumia athiaga na kiugo mũtumia njĩkaga mũtumia hana ũguo nĩguo wekire ona wekire ũngĩ ũguo nĩguo Karangu ekire athire gwĩ Karo na kiugo atĩ Triza nĩanungaga ndenda agĩgĩcambia kinya mathuruarĩ na ndũĩ ũcio nĩ Karangu natigae gũkana Karangu nĩwe wacambire Triza ũguo na nĩkĩo niĩ ndĩrakenera Triza mũno she moved on na akĩhũthĩra kwĩrwo atĩrĩrĩ kĩrĩa
when you are given lemon, make lemonade. Uguo niguo tuthiki. Amikire lemonade na kwanjia kwendagia thurari ciri gwatikiraga ndaruku. Akenjia kwendia njero nigetha oni andu atire ndigikaga icio ndaruku. Ndagithamba wega muno akorwo gekairitu gathaka kehumbaga wega muno. Riu karangore ona we no wari reason. Ndio ni mutumia ngia kiuga atiriri ati atumia metha karithagia maima gwaku. Kahindira arari gwaku gutagai mai na thabuni. No riu ri reke ndimwire ma arume. Actually that is another topic. I will talk about that later. No kiriari kiengeire kitwira nema. Ndeto ici cia njohi ati ni anyua ati ni lesbian na ni anyuaga njohi ciimire kuri na ni anyuaga bangi no akidukuru ciimire kuri we no werire ndama ukienda ndama that is it we no werire ndama ndama ngimenyera ku angikoma matikara nyumba imwe na njohi angimenya ndeto cia njohi ati uguo niwe wamwirire we niwe wacabirie mutumia waku kwi ndama ahu abe witikire ma njohi hau no kumenya muthuri guo no warutire ndeto icio nanja tweherera hau ndama ni agikiuma kanitha amathai makiuma kongi investor acio othe matura kanitha ni mainire tondu wa mbere ri ma investor ri andu acio ingiri ni andu a biashara na andu a biashara ri matiendaga ati mundu oke kanitha umutithie kanitha muthenya mugima that is biashara iria uhingite tha icio ni nyingi muno mundu ucio arenda oke athikiririe kiugo another thing moka kanitha-ini gwaku ri reke ngwire maria maragio ona ni acio ma investor I socialize with them na ni uria maragia mundu uyu oka kanitha ri oka guthikiriria kiugo ndanoka we umwite haria mbere wanjie kumwitia mbeca wona mundu prominent oka mundu wina igweta mundu wina mbeca ni wethire ka project ka mundu kwenda guteithio kanitha-ini oke hau mbere nigetha we embarrass mundu ucio no muhota arute mbeca tondu ni ukimugwetire ni umugwetire na nirenda tondu akenda gwika atiri ritwa riake rikioneke ni mundu wa fatari akibocu kuruta 50 na hindi iyo ri ena runi arihaga wiki na ringi o wiki ari kuruta 50 mundu ucio akaremererwo no nikio aiguire mathai ona mathai igire akiuma JCM ndirito ni mundu tondu maruta macio maingi magutu ati kwina project ya mundu gateithio mukaruta mbeca icio ri mundu ucio ena maruni ena maundu areka mbeca cikikaje guthiri tondu kuruta tikuo gucokia uguo ni wagirwo kumenya na akorwo no muhaka muteithie mundu kanitha-ini oyai mundu mutue kigina kiria kiahutho kanitha-ini ni mugutenga mbeca nini hau muteithie mundu ucio no tiga guthinyiriria mundu na mundu ucio kiro muhe kiugo tondu rwikiri ena maruni mamurituhire oka tu aigue kiugo kia Ngai umumiririe tu mundu ucio ati maundu ni mekwagia na mbeca ciake ni guthii wega hau niho wagwire nekio ona makanitha maingi tarugo ni kanitha ta wa Gathoreki kana wa Gathoreki ni uguthie ukorwo wi somebody ati ona wandu matikui no wathie we wathikiriria mitha warikia ngoni hinde ria kuhutho ugathie ukahutho guku kwenda kuhutha 200 ugathie ukahutha ukera Ngai kaundu no kainuka ona andu matimenye matikuya muno andu matikui we wathie kanitha na mahoya no inuka that is rimwe andu ni menda kuguo mundu ucio andanoka nigetha umutwara twari maundu macio mothe you see riu ri akitokeha ningi riu gikigia na horo ya mutongoria wa bururi guka we mwenyewe waigite gutire mutongoria guka ku kanitha ucio ateti matikoka kanitha waku ndukwenda mbeca ciao ukwenda kurera acirika acio makore na makurie kanitha ucio na hindi ya Boniface ri tu wagithire gugika mathiko make no kiaria thirikari muno kimira atiriri hi hi-fi wanda kigituraga andu hi-fi no kiuga we ndungimenda ona mutongoria angiuka ndukwenda ona ndukumuhe microphone matikari kanitha waku ndukwenda ateti kanitha waku o wenda kanitha gaku ona Ngai mwenyewe ni oi no igire uguo Ngai mwenyewe ni oi we mundu wa maheni wahenirie kinya Ngai warugamire kigongona-ini ukiuga wahenirie kinya Ngai ucoke kanitha waku wakurite wathie kinya America o uria wakurire no guthite ugwite muthenya ucio warehire mutongoria wa bururi ni weritwo muno no akairwo muno ni andu ona agency na TikTokers ni makwirire o we waigire hi hi-fi na ni wathikire Boniface ukirwo no Njohi wa Bunge la Wananchi muthenya ucio wa mutongoria wa bururi agoka kanitha-ini waku tukenda tuone andu ta Boniface kuma kiendia mask mariukitio nikio riu ukionania wena gikeno kiingi ukire mutongoria wa bururi kanitha uriku ucio waku bas riu we ri ukiona andu matira uria mararia ri we ni urenda igweta riu ni ati ni kanitha uriku warehe mutongoria wa bururi urenda ugigweta riu ni you are one of the biggest churches aria manare mutongoria wa bururi kanitha-ini waku agirwo ni gukenaga ati andu aingi ni moka kanitha waku na Ngai tuonaga Ngai muno riu tutimuonaga ku ona online ni ahuire ni wonaga andu aria mahuire kinya kanitha-ini thiini tuonaga ite ciganiriirwo kanitha warahaga andu undu ungi andu acio kanitha waku ona muthenya wa thiguku wari muriu waragia wi muriu na ndamakiandika akiuga atiriri ati Njohi angatiki ngathie kaigire Njohi ticuru kana kumenya Njohi angaticuru angaki karuta tondu waragia wi muriu hau ona tikuigirirwo Njohi ari muriu thiguku iyo wetaga Njohi na sister yaku hau na kaundu waigaga wari muriu na niwe acirika merorire iguru riu maundu maingi riu thutha mutongoria wa bururi guka kiria kanitha waku ri twira nima yari benefit kana yari benefit wakionekanie no kigia igweta na ukicere na gukigia andu aingi muthenya ucio aingi mukite na mutongoria thutha ucio ringiti kuma menyire kanitha thutha ucio ri thutha mutongoria wa bururi kuigire kaguru kau andu aingi matiathamire kanitha ucio ambiririo na Njoroge James na kiria Charles Wachira ule wa America kanitha akihinga na ungi agawa Nakuru ni maduonete mapastors makenjia kuma kanitha waku andu aria acirika aria marugamaga nawe aingi makiuma kanitha waku aingi ni menyire kanitha hindi iyo na riu ri kiuria ni atiriri no wokire muthenya ucio na atongoria acio ateti acio maikuhe mbeca icio nyingi makuheire kuma muthenya ucio makuheire mbeca icio ri merita gukuhe ingĩ ri
tondu riri acirika ithuĩ nĩ twahotha o kiumia nĩ tũkũhotha wagĩa na kaũndũ andũ tũkahotha online na kĩ andũ makahotha acirika aingĩ online mokaga na makahotha mũno kanitha-inĩ ũcio waku na kwagĩa na ka project andũ magateithania makahotha rĩu rĩ thutha wa mũtongoria bũrũri gũka ũrucĩte acirika maigana atĩa twĩra nĩma kuma hĩndĩ ĩyo ũrucĩte atongoria mapasta no karuci andũ aingĩ mũno a kanitha so kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩ was it worth it tondu rĩrĩ mũndũ ũrĩa gũkũhe mbeca cia rita rĩmwe na tũ nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa wĩkuo after that inyuĩ mwĩna karangu ona karangu rĩ thutha wa gũthiĩ kũrĩa rĩ nyũmba thigira mairegi rĩ na gĩtwara kũrinũ rĩ mũtũrĩre wake ũhana atĩa mabiacara marĩa etagĩrwo nĩ mabranch kũhana atĩa mũndũ ũrĩa thũkagĩria rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ thutha wa macio mothe mwĩkaga ngaruia na andũ erĩ nĩ gĩtĩo kĩrĩkũ mũheagwo nĩ tiga gũtũra mũrumagwo online hakuna no kũrumwo mũrumagwo mũgĩtagwo kĩrĩa kinya Martin wa Janet no kũrumwo na mũcoka rĩu ngone ta Martin wa Janet na Ngaruiya wĩra wao nĩ kũruma athuri kũruma Gachagua wĩra wao nĩ kuoya kanua karuma Gachagua Gachagua nĩ mũthuri wa rika rĩa thoguo ambĩmenyo Martin na kĩrĩa na Ngaruiya Gachagua nĩ rika rĩa thoguo kũcokeria ũndũ ũguo gũcokeria Gachagua nĩ gũcokeria ũndũ ũguo koguo mũthuri ũcio no akũhe kĩrumi kĩrumi nĩ kũnyita akorwo inyuĩ mũtiarutirwo rĩ ithuĩ nĩ twarutagwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ mũthuri wothe ndwagĩrĩirwo kũmũcokera ũrĩa ũkũmũhĩtia ona mũthuri ũcio ũngĩigua nĩ akwĩra kaũndũ nĩ gagũtura nyamaza wakira mũndũ ũcio aigua nĩ wakira ndangĩaria rĩngĩ tondũ rĩ ũgĩkirire wenyihia o we mwenyewe ona nĩ ũkaigua acoka ona nĩ ũgacoka hau gũkũherera na ona ndugĩte akũherere we no gũkira tũkirĩte ki na nĩkĩo harĩa Karangũ erirwo Karangũ ndagĩke atĩrĩ hau he handũ ndarutire Karangũ ngũbia tondũ Karangũ nĩ akirire ndacokeirie Gachagua no Martin wa Janet na Ngaruiya no rĩu rĩ mũndũ rĩ kĩrĩa ahandaga no kĩagethaga mũkũgetha biũ Ngaruiya wetereire gwa gũcagũre cubukie ũkĩrumaga thuri aigua nĩahota kũruma mũthuri ona andũ itũra megũkiuga ũraruma kinya thuri ona ithuĩ gũka gũkũ aturumage ũguo nĩguo gũthia ona ũrĩa Martin wa Janet maũndũ maku matihana ũrĩa mahanaga tene twĩra nĩma Karangũ maũndũ maku matihana ũrĩa mahanaga tene watei inyuĩ othe kinya kĩengei mũtete inya mũkinyĩrĩte inyanya reke maĩragwo reke tũtigage gũtinda tũhithĩrĩirie ma wacha tuongeange kweli tondũ ona twakũhithĩrĩra ma kĩrĩa maheni nĩwe mararĩa kĩengei nĩwe marakũrĩa maheni macio nĩwe mararĩa rĩu tũikarĩte rĩ thutha ũcio rĩ nĩ wonire Charles Wachira akĩeheria he mũtungatĩri ũngĩ weheririe Njoroge James na no Njoroge James arĩ ũmwe wa foundation ya kanitha ũcio waku wa JCM Njoroge James eheririe nĩkĩ we nĩ ũgwĩkĩra mwĩkanio na Njoroge James nĩguo Njoroge James aigue nĩ andũ ndekwenda akĩhera Njoroge warũgamaga nawe Njoroge warũaga haro ciaku cia online Njoroge ndenda kwaria kũigua mũndũ ũraria ndeto ciaku aingĩraga hau akarũa mũno ona andũ ta ndama maingĩraga makarũa mbara yaku mũno no rĩu o enyewe rĩ thaa ici rĩ ona ũkĩhũrwo makoragwo hau magĩkũhũra makoragwo magĩkũhũra na rĩu rĩ ona Njoroge James rĩ nĩ iyo angari Njoroge James akaiga nĩ ũrarĩha acirika blogger maburumi mũciriko mokĩte kũmũruma makamwĩra atĩ atuĩkĩte mũmaraya wa kanitha Njoroge James arerwo atĩ atuĩkĩte mũmaraya wa kanitha rĩu Njoroge James nake rĩ atĩ atuĩkĩte mũmaraya wa kanitha atĩ ndarĩ kanitha athiaga kanitha o yothe ndarĩ na kanitha kuma aima JCM nake Njoroge James rĩ aigire mũkũĩ wote gũcokagĩrio harĩa woka arakiuga rĩu rĩ wende kanitha icio cia caitani acirika caitani na arakiuga atĩrĩ mũtongoragio nĩ mũhunjia mũrĩu rĩu ũcio nĩ mũcirika kaigana wĩiga wĩ mũrĩu ulevi na no nĩ mũlevi na agacoka goka akajia gũkondemu ulevi I think nĩ ronire video mũhunjia mũrĩu rĩu angĩkorwo nĩ nyua njohi icio kĩnyuaga rĩ niĩ kĩũria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ atĩrĩrĩ kana kanitha wa JCM nĩ wĩtĩkĩrĩte mũnyue njohi no ithuĩ rĩu andũ amwe makanitha mamwe no kũrĩ gũkĩrĩ kanitha metĩkĩrĩte no wagĩrĩirwo kuma hau wĩre andũ mau ũkiuga atĩrĩrĩ o kanitha witũ rĩ nĩ twĩkaga na tũnyua njohi kanitha ũyũ tũtigĩrĩte andũ manyue njohi tũtigĩrĩte andũ manyue kidukuru tũtigĩrĩte andũ manyue thigara kanitha tũtigĩrĩte andũ manyue kĩrĩa gĩothe mangĩenda kũnyua bata nĩ moke kanitha nĩ wagĩrĩirwo gũthereria andũ hau nĩgetha andũ mamenye wĩ kanyoni mũthemba andũ ũtigae gũtinda ũkĩanĩkwo online wĩ mũrevi wĩ mũrĩu Rekio igũra ngĩkwĩra atĩrĩ ngĩanjĩrĩra na gũkwĩra atĩrĩ ndwakinyanĩrĩte gũtuĩka bishofu tondũ bishofu he maũndũ marĩa atangĩka he mũtũrĩre wagĩrĩirwo gũikara ona korwo wĩ mũrevi rĩ reke ngwĩre rĩ reke ngũtare rĩ wagĩrĩirwo kũgũra gacohi ũgathiĩ ũkehinda gwaku nyũmba rĩrĩa wĩna stress ũgakundĩra na hau bedroom wĩhithĩte ũtegũthiĩ kũnyua na acirika atĩ nĩkĩo kĩrakũrĩa gũthiĩ kũnyua brotherhood iyo wĩtaga brotherhood acio nĩo makũrĩhaga acio makwanĩkaga marĩkia kuma hau kũnyua nawe mathiaga bara rĩngĩ wagĩrĩirwo kwamba kũmenya ũguo gũtirĩ thiri andũ erĩ ona thiri yaku nĩ mũtumia yaku nĩ ũkũhithia tondũ he kĩrĩa arona mũtumia thiri yaku na mũtumia yaku nĩ njegega gũkĩra thĩ na kĩrĩ na acio na kũu nĩkuo mathiaga mwathiĩ atĩ mwathiĩ kũnyua we wĩkoraga gũkĩra rũcinĩ na mũhiki tondũ acio nĩo maragũtindĩka ũguo acio nĩo maragwĩka ũguo for blackmail purposes acio nĩo maragwĩka ũguo akamwĩra kũkĩenda mbeca tukahee njohi kanyua njohi karĩo rĩ we ũmenye ũrĩa mũgũthiĩ rumu anyue njohi arĩo ũguo nĩguo wĩikagio gĩtĩrĩngĩ-inĩ na ndũĩ ũguo nĩguo ũragĩra hau nĩho mathĩna maku makwanjagia tondũ korwo ũthiĩ ũkagũra cuba ĩmwe ũgathiĩ ũkanyua bedroom yaku ũrĩ ona mũkaguo kũu hatirĩ mũhiki ũgũthingĩrĩrio handũ no rĩu rĩ angĩkorwo nĩ ũrakĩtũhunjĩria kiugo kĩa Ngai rĩ no akorirwo ũthoma kĩrĩkanĩro kĩngĩ gũkĩra kĩrĩa ithuĩ tũthomaga
tondu twagirwo gukorwo wina maundu macio maũthĩ macio ma kũnyuaga njohi, especially kunyua njohi, kunyua thigara, kiduku ucio wina njohi, lesbian ucio wina njohi, according to you, inyuĩ nĩ mwĩtĩte ndeto icio nja, tondũ tũtikaraga nyũmba cienu, tũkorete online, inyuĩ nĩ mũtũreheire mũhahe wakwa, inyuĩ nĩ cia mũcici gũtĩcomo, na inyuĩ nĩ mũtũreheire online, inyuĩ nĩ ciumĩte kũrĩ inyuĩ. Rĩu rĩ, niĩ ona ndirĩ kũu mũno, rĩu nĩ tũgĩũke ahunjia yothe rĩ, Njoroge James akiuma, Charles Ashira akiuma, Reverend Mũrĩithi nake rĩ, aima kũrĩa kwa Bishop JJ rĩ, agĩũka gwaku gĩtuĩka atĩ akĩheana ndirekirwo mũkĩhana ta mwacambia kũrĩa kwa Bishop JJ mũno, gwĩcoka na agĩkĩneo kanitha wake mũnene na mũgĩtũgĩrio mũno nĩ ũrĩa mwĩkĩraga Reverend Mũrĩithi. Ndacokire kuma kanitha Jesu, aimire nĩkĩ? Aimire nĩkĩ? Akĩigua kanitha wake. Tũikarĩte rĩ, rĩu rĩ Gatuthu nake ndarakiumire wiki ĩno. Gatuthu aima rĩ, etagwo Evangelist Gatuthu nake araima. Ũrakũnũrĩte na wagĩkĩmũtua nĩ wa yuthi. Thutha mũtheri rĩ Gatuthu kĩrĩa Evangelist Gatuthu aima rĩ, mũtiraigire atĩ nĩ kũiyaraire he mũndũ ũrĩa ũrandĩkire mũcirika wa gwaku mabroga marĩa maragĩtuĩka ũrĩhaga, arandĩka araiga atĩ arĩa andũ araimire nĩ ũndũ wa kũiya mbeca cia yuthi ngiri igana rĩa fifty. Na nĩ tũgĩetereire kĩrĩa Evangelist Gatuthu agĩtũthererie ndeto nĩ maĩ kana nĩ maheni nĩ akĩiyĩte mbeca ũguo arakĩrwo, na we rĩ aige wega ma niĩ ndiraimire nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Ta Njoroge James ũrĩa akĩrutire na akiuga niĩ rĩ ndeheria wega na ũtheru, ndikwenda maũndũ maingĩ, agĩkĩeheria. Rĩu we rĩ ũreheririe nĩkĩ? Twĩre ma. Na rĩu rĩ ona reke tũkiuge o rĩngĩ ũguo kũrakĩrwo nĩ ma, he ũndũ werirwo Bishop Kenge, na that you should have noted that, nĩ werirwo atungatĩria ciaku nĩ ahutu. Ũngĩhota atĩa na wacirika ũrĩa ũkĩigagĩra mbeca na atungatĩria ciaku mena marũni, nĩ amwe marahingĩrwo kinya nyũmba cia kũrĩa makomborete, ciana ciao ikaingatwo cukuru matirĩ na gĩa kũrĩa. Atungatĩri acio magĩrĩirwo gũkorwo makĩhana tawe, mbeca iria irahũthĩrwo kanitha imateithie onao, magĩrĩirwo gũteithĩka nĩ mbeca iria irahũthĩrwo kanitha-inĩ. That is it. Tondũ rĩrĩ mũndũ erutĩire maũndũ, nĩ aroka gũthikana, nĩ arathiĩ gwĩka mũhiki, maũndũ ma kanitha, nĩ ararora maũndũ ma kanitha, kanitha ũcio nĩguo wagĩrĩirwo kũmũrũmĩrĩra, tondũ angĩ matirĩ na wĩra ũngĩ tiga ũcio. Ũcio nĩguo harĩa mehokete. Rĩu angĩkorwo matirona kĩndũ rĩ, na nĩ andũ tawe rĩ, mena mabatara, nĩ matige kwĩrwo nĩ maraiya, tondũ rĩrĩ mũndũ nĩ ena karũni, ciana nĩ ciingatwo kuma cukuru. Mathĩna macio egũcobu nake akorwo ndarĩ na mbia, na wĩra wothe nĩ kwagĩa kaũndũ nĩ mũrĩ nĩ tũtihana, ithuĩ tũgathikana nĩ tũthiĩ tũgekĩona, no we mbeca iraingĩra mũhuko-inĩ waku, iraingĩra na mĩena yothe na online. Tondũ nĩ ũkĩrĩ kinya TV yaku, mbeca iraingĩra na mĩena yothe ya atungatĩri. Nĩ wagĩrĩirwo kũmahe salary basis ya o mweri. I have seen kanitha nyingĩ na makanitha nyonete maigana ũna, atungatĩri nĩ maheagwo mũcara salary basis nĩgetha makahota kũ-maintain family ciao, na rĩu maũndũ mayo ũrona makaga gũkorwo meho. Atungatĩri magatiga kuoneka atĩ me harĩa ũguo mbere no acirika mena mbia kũmakĩra, tondũ moka mũkoya mũndũ mũkamũ-empower, no mũtungatĩri ũrĩa ndũnamenya atĩrĩrĩ gwake gũiga kũrĩa gwake kwahana. Aca ongorĩ mũtungatĩri oke hau atinde hau mũthenya mũgima mũhe ngiri ĩmwe kũmũteithia nake, ciana ci hau mũtũrĩre nĩguo ritũhĩte, ngiri ĩmwe matijiganĩirio mũciĩ, agĩrĩirwo kũheo mbeca cikũmũrũgamĩrĩra, okorwo kũmandĩkĩra o wiki o Sunday mũtungatĩri akainũka na ngiri 10 kana makĩria kũringana na mũtũrĩre ũhana thaa ici, na kũringana na atĩ kanitha ũcio nĩ wahotha mbeca nyingĩ mũno. Mũtungatĩri ona acio mainaga kuma kwa nake magĩkũinũka na mbeca njega, nĩgetha andũ acio makahota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ na makaruta wĩra na kĩo mũno. No ti andũ makũrutĩra wĩra na kĩo hau magũthondekera kanitha na nĩguo mahũtire, na we no kwĩyambararia kũu we nĩwe wĩna maũndũ, we nĩwe maũndũ mothe makwagĩrĩire, no acirika na atungatĩri arĩa me kanitha ũcio mena mathĩna. Na rĩu ũguo nĩ mũndũ gũka hau ona andũ amwe anene, mũndũ ndendaga gũka atĩ nĩgetha atĩ ũke ũmuonanie hau na wethe ka project atĩ mahũthĩre mbia. Aca mũndũ ũcio reke oke athome kanitha, angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ ekwendaga kũruta kĩndũ ateithie kanitha waku, nĩ ũgũka kũhe mbaca kwĩrĩ na Bishop nĩ gũkuire kabaca gaka, no ti kũbocwo mũhuko-inĩ wake atĩ tondũ nĩ wamwĩta rĩtwa na nĩ ndarenda gũconoka mbere ya andũ. Kĩu nĩ kĩratũmia andũ aingĩ magũthame. That is one thing. Na you should know, na nĩ maigĩte ũguo andũ aingĩ acio nĩ maigaga page-inĩ ciao, tondũ oka hau egũkĩte gũthoma kanitha, ndĩgũkaga atĩ ũrute ka project na gũtuĩke atĩ mbeca nĩ ikũhũthwo, mwakĩhũthĩrio mbeca hau. Kĩu nĩkĩo kĩngĩ kĩrutaga andũ kanitha acio mena mbia ma-investor nake amũragia ciothe mwathanĩte no merutĩre nĩ ũndũ ũguo. O Sunday ũmatindie mũthenya mũgima ũcoke ũkaruta tũ-project he mũirĩtu mwakorwo already nĩ mũmwethete, ũka haha tũgũteithie, twendaga gũteithia twĩ kanitha wa gũteithia andũ, ũka haha tũgũteithie. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũteithia andũ, kwĩ mbeca icio irahũthwo igaga kĩgĩna gĩa gũteithia andũ, nĩgetha ona aya maroka gũcera kanitha-inĩ gwaku rĩ, o mũndũ oka gũtigĩra kabaca rĩ, mbeca icio ũgacokanĩrĩria handũ, ndũnetia mũndũ nĩwe wakũhe na kwĩyendera gwake, ũgacokanĩrĩria mbeca icio ũgeka atĩa, ũgeka tũmabata ũgateithia mũcirika ũrenda gũteithio, hau nĩho ciũkagĩra, no tiwe gwĩtia. Otherwise andũ no megũthiĩ na mbere na gũtiga kanitha waku, no gũthiĩ na mbere na gũcamba kanitha no gũthira ũrathira, kanitha wa JCM gũthira matige andũ nĩ reke ngwĩre manĩragwo tondũ manĩrutaga andũ kombo-inĩ, ona mũngĩtũra mũhithĩrĩire maũndũ macio marĩcokaga kũrikũka. Ngai nĩ arũagĩra maũndũ make, tondũ wa mbere ũmenye haro ndũrĩ nayo na mũndũ mũno, haro ũrĩa wĩnayo nĩ na Ngai, tondũ nĩ kanitha wa Ngai ũrahũthĩra mũno, tondũ kanitha ũcio ũrĩigĩte na rĩtwa rĩa Ngai. Na nĩkĩo wĩragwo kaingĩ ona kaba ũtangĩigire nĩ kanitha wahingũra, ũhingũre ta ũrĩa kũhingũrĩtwo Comedy Central, tondũ maũndũ maingĩ no comedy, mathekania, ũngĩahingũria kũndũ ta kũu andũ mokage canjũkĩra andũ, inyuĩ nĩ muoka gũkũ rĩ nĩ tũrĩanjagia na mahoya, nĩ ndĩmũhunjagĩria, na after that tũgeka comedy, tũgateithia andũ arĩa mekwenda gũteithio, tũgateithania. Rĩu ũguo nĩguo ũngĩerire andũ from the word go.
Riu maundu haruci nyingi itikoragwo kuo, bara ino nene ndingikoragwo kuo. Riu ri andu ni marona uikarite mutungatiri ucio ni egata, uikarite mutungatiri akegata, uikarite ashirika ni megatire, ni wagiriwe muno uikare thi wiyurie atiriri, rimwe mundu ni atiga kwigutha githuri reke ngwire Bishop. I know one thing ingiuga ni atiriri, wi ngoro njega ni uria tu uri undu ucio wa kwigutha githuri na kwenda yani kwenda gutungirio, that you should stop that. Reke ikara tu in your own, ikara tu yani utari na kwenda undu ucio wa gutungiria, andu magutungiria cio no mari kuria, andu matiendaga kwenda mundu success. Ungimenya uguo no menya atiriri, gwikira mihaka ndi Bishop ni guthie kaima kanitha kahunjia kaima ngatie, akorwo ni ukukorwo na sako ya arata aya kanitha reke makorwo me kanitha na maundu-ini ma kanitha nigetha weheranire mathina maya urona we wathi kanitha wahunjia ukoya maguru kainuka thie kuri arata acio atene aria wateithia arata acio arata etagwo atia murata uyu waku wari murata waku woka kanitha waku na ni atigire papasi riu acio ni arata wathire uthia ucemania nao naku aya kanitha brotherhood makorwo ni kanitha-ini mugekaga micemanio na maundu ma kanitha mwarikia hau mukeheranaga nigetha onao megukuhe gitio ni ukuheka gitio angikorwo andu aya murakorwo nao mura interact nao brotherhood nao ahunjia no murathie ati kirabu kunywa nao ri then ndugakimakio ni mbara iria iragukora tondu riri ni urekire andu makumenye muno wagirwo gwikira mihaka reke andu magwethage onawe ikirire mihaka kuraihu we mwarikani na andu hau thii nigetha ona goka kanitha mari gutungagiria muno because they even miss you tondu matikwirira no makorwo menao o muthenya mwinao oi andu ni mendaga magakwaga makarigagwo kai Bishop eha nginya thimu ciaku mahura itiringira wagirwo gwikaga uguo ukareke andu nao magwende ukareke andu makumisi actually ni wagirwo gwikaga uguo tondu nie I believe wa mbere reke ngwire ma wi ngoro njega wi mwega ni uteithagia andu no andu marakweherera niki tondu nie I believe you are a good person ucio ni undu wa mbere wi mwega ni wendete andu muno na ni uteithagia andu watige uteithia andu uguo rikaga wikara wega no ikira mihaka mekirire mihaka andu othe wekia wote mipaka-ini andu othe makwe gitio wagirwo gwikira andu othe mihaka ati ona waingĩra handu othe mariuga hey Bishop uria wonaga ati twathi handu ona mundu othe arona Bishop akainamirira hanini riu we makoraga na maitho uti mundu inamagirira you should think why tondu ni umenyeranire nao muno wagirwo kumikira mihaka muno tondu ni njui wi mwega ni hunjagia wega na yani ona mundu angĩũka tuoka kanitha kuu tuikarĩra itĩ hau ndũngĩona nĩ rĩa rĩ ũkĩona mũndũ aikarĩte thĩ nĩ aracũnga no karingĩ mũndũ umire thabarĩ kũraihu mũndũ rĩngĩ mũrwaru umire gatawa rũcinĩ but ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩ nĩ ũhotaga kũ-engage na acirika na magaikara matarĩ toro ũkamakenia that is good ĩyo nĩ njega nĩ ĩtũmaga andũ mende kanitha ũcio waku tondu moka nĩ ũkũtũhe tũstory twega nĩ ũkũhunjia na ngerekano nĩ ũkũheana example twega tũu nĩ twega nĩ tũtũkenagia nĩ ũhunjagia wega na ũgateithia andũ no rĩu haha ũguo ũrarĩo nĩ your circle is what is eating you up tondu maũndũ mamwe ithuĩ twĩ ta acirika tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya nĩ ũmbanĩte kana nĩ ũnyuaga njohi kana mũtumia waku nĩ lesbian kana mũtumia waku nĩ wa kĩnduku maũndũ macio matiagĩrĩirwo gũkorwo me in public domain tondu nĩ ngũigua hinya mũno ngĩũka atĩ mũhunjia wakwa Bishop wakwa nĩ mũrĩvi njoke njigĩrĩre moko hau ti roho wa njohi anjikĩria kana ũmaraya ona Reverend Joy ũcio ona Reverend Joy ndarĩ mũkinyanĩru wa gũtuĩka Reverend ũngĩarekire Reverend Joy kũu nĩkuo kũingĩ waterere makinya ũngĩarekire Reverend Joy ta Bishop marĩa mangĩ wonaga atumia ao makoragwo me mama kanitha mama kanitha ĩyo nĩguo ũngĩarekire Joy ikare mama kanitha no gũtua Joy Reverend Joy ahunjirie kũ no ateithirie Joy bao kũmũigĩrĩra ũndũ ũtarĩ thĩinĩ wake we nĩ mwagĩrĩru ekĩria tondu korwo Reverend Joy nĩ mũhunjia angĩkoragwo akĩhunjia hau angĩrokaga tene mũno before Bishop okere Reverend Joy nĩ ũhunjirie gĩthomo kĩa mbere na ahunjia arĩa mekuo no Joy rĩ ahunjirie kũ no kakaria ciugo igĩrĩ gaikara thĩ ona icio igĩrĩ aragia akĩinainaga kakakaka ndahotaga kwaria mbere ya andũ mũno ahunjirie kũ nĩguo ũmũtuĩke Reverend Joy ti mũkinyanĩru nĩ mama kanitha wa kũhoera kanitha ta ũrĩa wonaga wagĩrĩirwo gũthomana na mabishop marĩa mangĩ rĩu rĩ Bishop JJ mũtumia wake na nĩ wa tene mũno kanitha-inĩ ũcio na priesthood hĩndĩ yake anjia yakaga west nĩ aratuĩka Reverend kana pastor nĩ aratuĩka atũrĩte mama kanitha au nĩ ũtete mbau mũno rĩrĩa woire Reverend Joy rĩrĩa woire Joy ũkĩmũtua Reverend atĩ kanitha nĩ wanyinyi rĩ noho andũ magwĩthambire na mamenyire no business nĩ family business au no andũ mamenyire ici nĩ family business rĩu handũ ha Joy rĩ ũngĩatuire Njoroge James no ũngĩatuĩkire Reverend tondu maũndũ macio Njoroge nĩ ena ũngai ũcio mũingĩ mũno na maũndũ macio ma kanitha na roho mũingĩ mũno na inaga na roho mũingĩ mũno Njoroge nahoyaga na roho mũingĩ mũno koguo rĩ Njoroge James no ũngĩatuĩkire we ũkunũrwo Bishop nĩguo Njoroge James angĩakunũrirwo Reverend tondu Njoroge kana pastor tondu Njoroge James nĩ arĩ kĩheo kĩu ona Njoroge James I think angĩhingũra kanitha wake no he can do very well ndekũndu very well nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ahingũra kanitha but because Njoroge James ona mahoya na akĩhunjia na akĩina nyĩmbo ciake nĩ inaga roho mũno na ũngai mũingĩ mũno so I think you lose people who are very good makihoithia makinyithia agatudu makinyithia nĩ menyithagia na kĩrĩa mũno nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ ũratere ikinya kũ nĩkĩ kĩratũma andũ mathame kanitha ũcio nĩkĩ kĩratũma tuge wanjia kanitha within a short time it has no kwĩragwo reke ngũre ma
Jukana yenyari ndiraga na iruga ni ukome we no kumenya atiriri tiga gutu ndaciende kuguturagira mundu gicira ati aima tondu wa ABCD first menya niki kiratuma andu acio guthie uguo andu acio mari maniki ni gukorwo atiriri mundu uyu ri kanitha ucio ndari na kindu arona tigwa ati mundu ucio agiukite niguo ni mbeca no riu agikorwo acirikani maroka ku makaheo ukona makiheo manyama kuruga kiki mena maundu maingi maragia no mundu uyu uratungata kanitha maundu ma kanitha marakuwa magithambia makia ariji kanitha magongona maku matirakoma magacokaga andu acio marahingirwo nyumba ciana ni nyingate mena mathina maingi muno ku bata wa kanitha ucio ni uri kwandika undu uramateithia mararugamirira kanitha ucio marateithia ci uguraguteithiriria wira waku andu acio magirwo o Sunday ukamenya kwina mucara wa mbeca ici nyingi irahutho kinya online mugatiga gutuika atiri mbeca ici irahutho ri ni ciaku na njoi cia kugura ugathii ukagura mugunda ngakugaka ukandika andu a wira ukanjia kurimaga kugeka no andu aya me inyo miti tukagura makari manene nduthi yani maundu wina maundu manene manene no andu aya me thutha waku they have nothing matiri kindu no makari ma gukombo marari maruni na mbeca ona matirona Uwe, wakirigwa utige gutindo kiuria ni mathama niki tondu tari uria gweta njoroge James ya thamari ni amenya haha kura tinda gwitwo tumicango na nigetha makinyie bishop no mwaka mundu akiumire urute ngiri igiri urute kina riu ona ngikorwo muthenya ucio kuherwo ngiri icio igiri kanitha wako ngiri igiri ucoke ni urutire ngiri icio igiri haria waheana ri itita gukurania mbeca we mwathani Ngai ni aguteithia ukimenye uria ukuhanda maundu ma kanitha ine no angikorwo we kiria ri we okay na andu gugithama kanitha ri no ucio no undu ndukwenda acio ni uru acio ni uru no ukariganirwo atiriri ni twina maitho ni turona uyu ni athamire mundu mwangithama no tugitwe mundu ucio ni mundu no andu mathamite makiria 10 ri ayutire 10 ona mathiete ingĩ rĩu kanitha ũcio ũraihũra tiguo ũkoragwo na itĩ nyingĩ mũno ciganĩirwo hau nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma andũ mathame no nonire andũ ta ndamarĩra marĩ kuo mũtu nĩ waheanaga mũno tondũ ndama nĩ organizaga mũno mitu ikaheanwo na ndama kaheana mitu ndama gũthama kĩgĩna kĩnene mũno kĩeherire ndama kanitha ũcio nĩ waheanagwo mitu mũno andũ nĩ mokaga mũno nĩ ũndũ wa mitu no rĩu rĩ ũngĩaka ũndũ na atĩ kũheana mitu rĩ ndũngĩonia cirika atĩ nĩ ũrĩmaheaga mitu mitu ĩyo yaga rĩ megũthama tondũ nĩ kuonania marokĩte nĩ ũndũ wa irio marokĩte tondũ nĩ maheaga irio anyway niĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ona mũngĩgeria gũtwĩra atĩ acio nĩ maimĩte nĩ oru rĩ na twĩna maũndũ marĩa ithuĩ tũiguĩte rĩ na arĩa ona acio maimĩte maigĩte rĩ na agakorwo ti mũndũ ũmwe ũraiga rĩ no ũrĩa waima ena kaũndũ na tũndũ tũtũ nĩ tũrahanana rĩ ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkia tondũ amwe ta ithuĩ rĩ twarĩa cirikana twaruta mbeca kũu na no twehereire tũthiaga kũngĩ so nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ ũrĩa ũkũmaintain thirikari ũtigĩtie ũrĩa ũkũmamaintain na atungatĩri ona arĩa upcoming menyerera atungatĩri acio ũmenye atĩrĩrĩ mũtungatĩri ũcio gwake kũrarĩ okay mũtungatĩri ũcio aikarĩte atĩa tondũ niĩ ndĩ na atungatĩri aingĩ makanitha maingĩ njũĩ na kanitha wao nĩ ũmaheaga mbia cia kũmaintain family ciao nĩ maheagwo mbeca ũcari so you should put that in mind acirika na acio mainaga kwaya na kĩ andũ acio mena maũndũ ma kanitha nĩ wagĩrĩirwo kũmenya andũ acio family ciao irarĩa kĩ tondũ kanitha nĩ ũrakĩhũthũ kinya online no ũkĩmenye rĩu other sources cia gwĩteithia kanitha that is all I can say and niĩ ngũkũwish all the best na njuge atĩrĩrĩ niĩ hakwa nguga atĩrĩrĩ ndũrĩ mũndũ mũru na ndambemba makuga kiugo kĩu ndacokera rĩngĩ gũtirĩ mũndũ mũru thĩ ĩno hakuna maũthĩ nĩmo matũmaga andũ makũmenye so werora maũthĩ marĩa maratũma hagĩe na nganja agatũma andũ makweherere tondũ niĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ mũru ona mũtongoria wa bũrũri ti mũru nĩ maũthĩ marĩa ekĩte andũ maratũma andũ marakare ũguo nĩguo kũrĩ ũguo nĩguo tondũ na tũkĩmũcagũra twamũcagũrĩte nĩ kũmwenda twamũcagũrĩte tondũ na maũndũ marĩa erĩire andũ koguo rĩ ti mũndũ mũru maũthĩ make nĩmo andũ marakarĩtio nĩmo maũndũ marĩa ekĩte andũ nĩmo marakarĩtio maheni maũndũ macio mothe maũndũ marĩa mathiĩte na mbere andũ makarakara no ti mũndũ mũru Ngai ndombĩte mũndũ mũru Ngai ndombĩte andũ othe marĩega maũthĩ marĩa andũ mareka nĩmo matũmaga mũndũ akũmenye maũthĩ maku ti we personally atĩ ũrĩa Ngai akũmbĩte aca nĩ maũthĩ maku marĩa ũreka nĩmo maratũma ũmenwo nĩ andũ so ũngĩtaka mũcemanio nĩ ũkũmenya harĩa thĩna ũkagĩra ũngĩtaka mũcemanio ũmenye ũtige kwamba kũblame andũ amba wĩblame we mwenyewe wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ hahĩtĩtie nĩ ũhĩtĩirie ndamũhĩtĩirie na atĩa maũndũ macio ũngĩmarora harĩa ũhĩtĩtie haha wĩcokie mũkaro wanjie gũthiĩ ũkorectĩte all the mistakes ona arĩa wanahĩtĩirie mũtũmĩre tu ka message ũmwe nĩnjũĩ ndakũhĩtĩirie and I'm very sorry nĩ ndĩcokerete na ngamenya I did something wrong ndũneka ũgwatĩ tondũ nĩ guoya kana kĩ you are doing that for your peace of mind na nĩgetha ona Ngai we mwenyewe ndũngĩthiĩ kwĩra Ngai ndoka mbere yaku njohera mehia marĩa ũhĩtĩirie na ndũthiĩte kũherera mũndũ ũrĩa ũhĩtĩirie ona tũngĩthiĩ kũhoya kũndũ kũingĩ na andũ arĩa mathiaga kanitha wa gathoreki athiĩ kwĩ bata athiĩ kumbũra no mũhaka orio mũndũ ũcio ũhĩtĩirie nĩ mũhereire aca thiĩ wambe ũherere mũndũ ũcio ũcokere KBCT ũguo nĩ gũgũthiĩ thiĩ ũherere mũndũ ũcio ũhĩtĩirie ũcokereke atĩa ũkĩharĩke atĩa wĩ KBCT ũguo nĩ gũgũthiĩ kũrĩ korwo nĩ ũraigua he mũndũ ũhĩtĩirie handũ atarĩ kinya andũ acio rĩ thiĩ okorwo mũndũ ũrĩa ũkĩmwĩraga I'm very sorry about this like that na nĩ ũkuona maũndũ nĩ megũcenjia arabu ũrĩa ndũkende kũjustify about anything just continue with life na ũgerie control makanitha maũndũ ma kanitha better in a better way na wĩre Ngai akũguide tondũ maũndũ mangĩkĩka nĩ mekĩka there is nothing else you can do okay